Miaraho thutha wa maabitha borithi gwikinyia na kungania mwiri wa mundurume umwe na uria kuringana na andu a nyumba yake maugite arahindite njohi ino muthenya wa ira na arakua ari hamwe na ngieri aria onao marikitie gukua ni njohi ino. Huyo mwenye amekufa ni mzee wangu, huku ni ndege ndimu na ni pombe amekunywa na hajakufa peke yake, wamekufa na wamai na mwingine mwenye akomedi kwa anaitwa Lefty. Najua ameshadhibitisha ni pombe jakitolewa kwa nyumba nilikuwa ni macho na tumbo. Na amekufa ni babangu. Na kilimua ni pombe. Na huku ni saidi za ndege ndimo isiri. Ni njohi iria ari witigite family ithatu mwena uyu wa ndege ndimo na hema cia macakaya hindi ino ya mambura. Andu a nyumba ici na arata makiorota maabitha borithi ni kiria maugite onao ni anyitite mithuguri-ini ino ya njohi cia ibango. Na ni ndiraigua ruo ni gukorwo mwana ucio ati nguthika nundu wa njohi. Inaniuma sana kwa sababu Gachagua arahuranaga na njohi na muramweheria. Ni ndiraigua ndina ruo ruingi tondu my brother akomete hari ogwo ehubirite na muringiti tuturamenya kuria aranyuire njohi ni athiorio kuria aranyuire njohi onake atanakua. Last week ni turathikire mwanake ongi na riria aranyuire njohi iyo gacohi kau karauma ciringi 60 anyu araugire ni ario nenda na muthenya ungi arakorwo akuite. Mita nini kuma haha turaingira mucine kwa Rahabu wa Njiro no ria nake murio wa miaka 28 ni umwe wa aria mathinekanire utuko wa umuthi thutha wake kunyua njohi ici cia ibango. Etagwo David wa Maiginyi ari wa ukuru wa miaka 28 ndugu gikinya mathaa mangi ndimwitire ndamwira wa mai ndarokira riu ndacoka ndamuhutia mwiri wothe ri ndona ni muhehu ni njohi maranyuite njohi itari njega. Riboti irokire ati ni maranyuire njohi itari njega ti marambire ngakura maitho tukiro utukwa gipasi mothe kenda ikomia ikaria ya makiuga gukoretwo no tingiaru hari ruhonge rwa borithi thengia wa macibo itura-ini riri kwiheana kuhurana na njohi ici. Riri itura riri ria Ndimu riri na kiririkano gia ikuo kihiri iria ciahanikire o gicigo-ini mbunge giki kia Bahati itura-ini ria Hodi kuria miaka 3 mithiru andu makuire ni undu wa njohi ici cia ibango. Borithi o Friday thaa imwe no nginya cioke irogame kirabu cioe gitate o gitate ci ana ciuma ngari-ini cirehagirwo hau ikoa igathie. Turi arakaru tondu twina thirikari na ciana citu cigakua. Ciana citu nicio tuguthika. Thiku nini mbere ya mambura ma Christmas maingirite aikaria itura ria ndege Ndimu thiini wa gicigo mbunge kia Bahati maugite mari na hathara ya ikuo cia rumeana aria makuite rungu wa mathaa 24 iguru ria njohi cia ibango makiuria maabitha a thirikari kuigiririka na kuhurana na njohi ici cia ibango. Handu-ini ha ceceni ya Inoro TV kuma ndege Ndimu Bahati kaunti-ini ya Naikuru, ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Guko Nairobi nakuo andu atatu ni makuite no mwaka honoka gikuo ciarira thutha ruthingo ruria mareyuite mbura kumomoka itura-ini ria Runda Gardens thiini wa kaunti ya Nairobi. Kuringana na aria mareyoneire mutino uyu ukihanika maugite umwe wa andu acio atatu arakuire akihanyukio thibitari. Ukinyeru mwene ruthingo ruu ndari aramenyeka nuu indi aria marigainie nake maugite ati ni arajitie gwaka ruthingo rweru. Aratacio aria marakuire makiuga mari na mwihoko ati mwene ruthingo ru ni ukorwo kinyitanira na family icio nigetha makorwo magitabania mathiko kuri aria makuite. Hata kutoka nje tukakimbia huko tukapata kuna majama 4 uta imewangukia. Sasa tulijaribu kuokoa mmoja, wawili wakafinywa na hiyo kuta wakakufia tu papo hapo. Alafu baada ya hapo after kuokoa huyo mmoja tukajaribu kutafuta usaidizi nje. Wale watu watatu, wawili walikufa pale papo hapo, huku mmoja alikufia akiwa hospitalini akiwa ameshaanzishiwa matibabu, bali mmoja alisurvive na bado wako hospitalini, but tunaambiwa wako kwa hali shwari.
Tugutware kaunti-ini ya Murang'a. Ikundi iria cieheo kigina kia Uwezo makiria cia andũ ethĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a nĩciũrĩtio gũcokagia nĩguo andũ angĩ magakorwo magĩteithĩka na mbeca ici. Atongoria mwena ũcio makiuga andũ aingĩ na nginya ikundi matirahota gũkorwo makĩrĩha kĩrĩa makombete, hihi kĩrĩ kĩonereria kĩa ũritũ wa kĩmbeca ũrĩa ũgũmĩire andũ aingĩ bũrũri-inĩ. Nĩ itana rĩa mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi hamwe na maabitha a Uwezo arĩa marĩtie hĩndĩ ya kũhe ikundi 19 ceki ya mũigana wa mirioni 4.1 tũrĩa Victor Kĩnothia aratarĩria. Akenya aingĩ rĩrĩa manyitana ikundi makoretwo magĩteithĩka na kĩgĩna gĩa thirikari kuma honge itiganĩte kĩrĩa kĩmahotithagia gwĩkũria na njĩra ya kwambĩrĩria tabarĩra na angĩ nginya kuonjorithia. Na gĩkundi kĩu gitũ tũkoragwo tũrĩ andũ 14 na tũnyitanĩire thĩinĩ wa Ngoa-inĩ na tũkahota gũkũrania ikinya gwa ikinya, twambĩrĩirie tũrĩ andũ marĩ thĩ mũno na rĩu harĩa tũkinyĩte nĩ tũhotete nginya kũrũgamia mĩciĩ itũ, tũkahota nginya kũrũgamĩrĩrwo na itũra tondũ thĩinĩ wa ngũkũ iria tũrĩithagia mũndũ angĩenda ngũkũ nĩ agũka kũrĩ ithuĩ na nĩ akũhota kuona ngũkũ. No gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema ikundi imwe makĩria cia andũ ethĩ cikoretwo ikĩremwo nĩ gũcokia mbeca iria mahetwo gũgĩkũĩrwo nĩ kumana na gũthũka kwa rĩera rĩa wonjoria. Thĩinĩ wa data ya mĩrĩhĩre ikundi cia atumia nĩ ikoretwo ciĩ ina very positive, ci around 70 or 80% thĩinĩ wa mĩrĩhĩre yao ũngĩringithania nginya mahinda marĩa mana harĩa kabere. Koguo ikundi iria ndĩrenda kwarĩria na ikundi cia yuthi metĩkĩre onao gũka kũhoya mbeca cia Uwezo Fund na maheo magetĩkĩra kũrĩha. Mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi akiuga korwo mbeca ici cia Uwezo nĩ icokagio igana kwa igana mangĩrĩ na mũigana wa ciringi mirioni 38 cirathiũrũrũka kũrĩ andũ no rĩu marĩ ona mirioni 20 tu. High problem yagĩire between 2013-2014 andũ arĩa maheirwo matiacokirie mbeca icio. Mbeca icio ciagĩrĩirwo gũkorwo rĩu tũngĩrĩ na around 38 million, but for now we are working na revolving fund ya around 20 million. Koguo no nyende gũthaitha andũ aitũ atĩ opportunity ya kuona mbeca ta icio tararĩha interest very rare. Koguo no nyende encourage youth matake advantage na the biggest advantage nĩ maheo makarĩha. Marĩtie hĩndĩ ya kũhe ikundi 19 ceki cia mũigana wa ciringi mirioni 4.1 cia atumia na andũ ethĩ. Mũthĩ tũraheana 4.1 million harĩ ikundi 19 na kuma rĩrĩa twambĩrĩirie by close of business today tũkorwo tũheanĩte mirioni 38. Ũndũ ũmwe ingĩra members arĩa mauma gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ mbeca icio twamahe matuĩke andũ a gũthiĩ kwĩhokeka nacio na nĩgetha mahote gũcirĩha tũrĩa twakĩrĩkanĩra na nĩgetha ũhoro ũcio ũtuĩke wa gũikara wega. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia. Mũthĩ wa tarĩki 6 mweri wa 9 mwaka ũyũ tũrĩ bũrũri nĩ wanahokeire riboti cia nyũmba ya toro ya imwana thukuru-inĩ wa Hillside mwena wa Endarasha gũkorwo ĩhĩte na macũngĩrĩrio 121 igĩkuo mwaki-inĩ ũcio. Mĩeri 3 thutha ũcio mwandĩki wa mohoro Kamau wa Mwangi nĩ acokete itũra-inĩ rĩa Kabati rĩrĩa rũcinĩ rũmwe rĩekorire rĩerekeirio ndurumeni ciothe kũrũmĩrĩra mũtino ũcio wa mwaki. Ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Gũkũ nĩ mũciĩ kwa Isaac Ndung'u na Millicent Mũringi. Aya nĩ aciari a Davis Ikobo, kamwana ka mĩaka 12 na mũrutwo thukuru-inĩ wa Hillside mwena wa Endarasha. Marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgeria gũcokanĩria mũciĩ wao thutha wa matukũ ma gũkoma thibitarĩ kũrĩka mũthia-inĩ wa mweri wa 11. Irema ici iria irĩ mwĩrĩ-inĩ wa mwana wao arĩkĩo gĩtũmi kĩao gũkorwo matũire thibitarĩ. Davis arĩ ũmwe gatagatĩ ka imwana igĩrĩ iria ciateng'eririo thibitarĩ nĩ gũkorwo na nguraro njũru cia mwaki. Kũringana na marĩgĩtarĩ, mwana ũyũ ahĩte gĩkĩro gĩa 18. Niĩ ona ndetirwo atwarĩtwo nginya thibitarĩ, koguo ũkona ũhotani wa Jehova mũnene mũno makĩria, nĩ tondũ ũngĩthiĩ ta andũ muoyo ũrĩa kwahanaga no wone atĩ harĩ kĩrĩa Ngai arenda na ũhotani wake na mũmenyage atĩ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, nĩ tondũ nĩ aheire mwana wakwa ihinda rĩngĩ. Davis ũrĩa ũtarĩria aciari ake atĩ ahotire gwĩthara mwaki thutha wa kũigua ũrugarĩ mũkĩru arĩ toro, athiĩte na mbere kuona irema cia mwaki ũcio,
aciari ake magĩtũtarĩria thabarĩ ya ruo na mĩnoga o ũndũ ũmwe na kwĩhotha magĩcarĩria mwana wao ũtungata mũkinyanĩru wa ũrigitani. Kenyatta nĩ thibitarĩ na nuthu. Thabarĩ ya kũmwethera ũtungata mũkinyanĩru kũringana na aciari ake ĩkoretwo ĩrĩ ndaya. Mwana ũyũ nĩahinyĩrĩrĩkĩte na rĩu no ndĩroria right yake yethwo tondũ gũtirĩ hĩndĩ sura yake yothiĩ gacoka ũrĩa arĩ na ona maũndũ ma mũciĩ okorwo nĩ ta gĩtũngũrũ twahurĩte kĩingĩ no gĩtiarĩ mũitĩrĩria tondũ ithuĩ atũraga njĩra tũroraga nĩkĩomire. Na ona gũtuĩka nĩ matũgĩrĩtie thirikari nĩ kũnyita itemi harĩ ũrigiti wa Davis, mĩtaratara ya kũrũmĩrĩra nĩguo makorwo makĩamũkĩra kĩgĩna kĩu ũkoretwo arĩ mũhĩnga thabarĩ-inĩ ĩno, rĩrĩ ngarama makĩria ĩrabatarania kũrĩkĩrĩria ũrigiti wa mwana ũcio. Niĩ no nyende kũmenya mwana ũyũ harĩa agũthiĩ tondũ rĩu onokorwo bands ciake itirĩ cirathira kũringana na ũrĩa cihana na no arathiĩ kiriniki na nĩ arathiĩ after one day dressing na mbeca ta icio cia dressing ndirĩ ndaheo ona kana cia tigiti. Koguo mendaga risiti ya kuma Kenyatta no konta silicon icio ndiagũrire Kenyatta ndagũrire chemist kũndũ kũngĩ. Kũringana na harĩa tũkinyĩte treatment ya mwana ũcio nĩ hũthĩrĩte 400 marĩ mbeca na rĩu harĩa tũtigarĩtie tondũ ahona ironda icio ngothi nĩ irenda treatment ya indo icio ciĩtagwo silicon na pressure garment. Koguo no ikorwo ikienda 200 kana 300. Na to ũguo tu nĩ gũkorwo atatũ aya marĩ thibitarĩ aru nao makĩamũkĩrithio motaro ma thutha wa mũtino nĩ morĩtie thirikari ĩmatũmĩre atarani kuona nĩ marabatara motungata maya na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Ona kũrĩ andũ mangĩenda counseling yangĩ no nao mĩthiĩre nĩyo ĩrarehe thĩna. Koguo korwo no magĩthiage na door to door counseling nĩyo tũngĩenda nĩ ũndũ wa expenses cia kwambata kũrĩa counseling cirerwo. Ona thengia wayo gũkorwo yamũkĩrĩte ũthiũ mwerũ, mbica ya ũtukũ wa tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka ũyũ ĩrĩ o meciria-inĩ ma aikari a itũra rĩrĩ. Itũra rĩtirĩ rahorera tondũ kaũndũ kau karĩ ngoro-inĩ citũ. Tondũ no mĩeri mĩnini kuma mũtino ũcio wahanĩka. Ũguo tũtihorerete ngoro-inĩ no tũrakĩhoya Ngai ehutie kĩũndũ kĩu thĩinĩ-inĩ witũ. Bernard Wangai nĩ mũciari wa kĩrathi kĩa grade ya mbere thukuru-inĩ ũyũ wa Hillside. Arauga kuma mũtino ũyũ wahanĩka gũkoretwo na ũritũ mũnene mũno harĩ ciana kũhota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre thukuru-inĩ ũyũ. Ciana nĩ makuũkĩra nginya aciari tondũ magĩthiĩ gũthomera kũu rĩ, tondũ ũrĩa mwana wakwa ũrĩ harĩa magĩthiĩ gũthomera kũu rĩ nĩ maramaka tondũ marona o kĩũndũ kĩrĩkũ o kĩu no rĩu tũkagĩria kũmarĩria ithuĩ ta aciari turenda kansura ũngĩarĩria ciana icio nĩgetha ciana icio ciĩke atĩ cicoko meciria maume hau ha mwaki. Mũtino ũyũ ũrĩa watigire itũra rĩrĩ na wagagu kwa makĩria wa ciumia 3 ũcenjetie mũikarĩre wa itũra rĩrĩ na njĩra nene, kuona maita marĩa maingĩ nĩ rĩrĩa makoragwo marĩ ritho ona kũrĩ ũtukũ. Hĩndĩ atũkũigua mbure gũkũ rĩ ũtukũ rĩ nĩtũhanagia thimũ ngamũria mbu ĩrauga ha kana we mwene ũkauma nja ũgacũthĩrĩria ũkaigua kana kũrĩ mbu ya mwaki tondũ rĩu tuga kwahũka nĩ mwaki no tondũ tũtitwo na gũkũ itũra rĩrĩ mwaki tondũ nĩ twamakire ona tworirie mwaki ũcio woka gũkũ na njĩra ĩrĩkũ no gĩtũhutia biũ ũndũ mũndũ arakinya akahauka no hauke ũkĩigua ndo kana wĩigue nginya mũndũ mũrebi na gũkũ akiuga mbu ũkahauka twaririkana ũrĩa kwarĩ kũndũ kũrĩa. No na kũrĩ o ũguo riboti cia atĩ kũrĩ arĩa mathiĩte igoti-inĩ makĩenda gĩkĩro kĩa gũkomwo gĩa thukuru wa Hillside kũhingwo gĩtiamũkĩrĩtwo wega itũra-inĩ rĩrĩ, aikari magĩthaitha arĩa mathiĩte igoti-inĩ kũrekia cira ũcio. Macukuru maya marĩ gũkũ ma kĩndũ gĩgwĩtwo ma thirikari marĩ kũndũ kũraihu mũno ngari ona arĩa mathomagĩra kũu mathiaga na ngari. Kũrĩ cukuru ĩtagwo Gĩtegi, kũrĩ kũndũ Charity, kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo Kenyaite na irĩ kũndũ kũraihu mũno. Koguo aciari marĩ araudi haha ũguo no magakorwo magĩteceka kana ona aciari arĩa angĩ marĩ na kũu ũguo marehaga ciana gũkũ no magakorwo magĩteceka. Kĩeni gĩataragwo tarĩ semi-arid no cukuru wa Hillside nĩ wokire na njĩra ĩngĩ ya kuonia andũ atĩrĩrĩ ona kũrĩ semi-arid rĩ gĩthomo no gĩthomwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabati Endarasha kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Irema cia Hillside Academy thengi mũno Kamau wa Mwangi nĩ riboti ĩyo. Kũngĩ kwa President William Ruto nĩ aneanĩte marĩtwa ma andũ arĩa amũrire iturwa-inĩ itiganĩte kũrĩ mbunge nĩguo makorwo magĩthũrimwo.
Ndumiriri-inĩ ĩrĩa ĩkĩrĩirio nĩ speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula yugĩte marĩtwa macio marĩa nĩ hamwe na William Kabogo, Mutahi Kagwe na Lee Kinyanjui nĩ maneanĩtwo kũrĩ kamĩtĩ ya bunge ya wamũrani. Ihinda-inĩ rĩu no atongoria matiganĩte no marathiĩ na mbere na kũruta mawoni ngũrani megiĩ mogarũrũku marĩa matabanĩtio thirikari-inĩ nĩ President William Ruto. Tore Gathoni wa Jehia aratarĩria. Speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula ahete kamĩtĩ ya wamũrani nginyagia tarĩki 15 mweri ũkĩte ĩkorwo ĩrĩkĩtie gũthũrima na ĩkaneana riboti ĩgiĩ andũ arĩa President William Ruto endekithĩtie ndundu-inĩ yake ya maminista. Wetangula oho augĩte nĩ akanĩrĩra mũthenya ũrĩa bunge ĩgakorwo na gĩikaro kĩa mwanya kwarĩrĩria riboti cia gũthũrimwo kwa William Kabogo ũrĩa wendekithĩtio ministry-inĩ ya ũkinyanĩria, Mutahi Kagwe ũrĩa wendekithĩtio ministry-inĩ ya ũrĩmi na Lee Kinyanjui ũrĩa wendekithĩtio ministry-inĩ ya wonjoria. Ihinda-inĩ rĩu atongoria matiganĩte nĩ marutĩte mawoni mao megiĩ wamũrani ũrĩa president aranĩrĩire. Mũtongoria wa arĩa anini bunge-inĩ ya bũrũri Junet Mohamed augĩte wamũrani ũyũ wa ica ikuhĩ nĩ kĩonereria kĩa itanya rĩa president rĩa kwandandũra thirikari yake ta ũrĩa eranĩire. Sisi tunaunga mkono vile rais anapanua serikali. Tena apanue zaidi. Tumekubaliana? Tena apanue nini? Kwa sababu tunataka watu wa Kenya yote popote wako, kabila yoyote, dini yote, watu aina tofauti, kila mtu ajisikie na ajivune kuwa Mkenya. No nao atongoria angĩ kuma kaunti ya Kiambu marĩ na mawoni ngũrani makĩria megiĩ kwamũrwo kwa ũrĩa warĩ gavana wa mbere wa kaunti ya Kiambu William Kabogo. Kiu araheo kia waziri. Kiu waziri wa ICT agĩtuĩka nĩ ũkĩrega gĩtĩ kĩu nĩ ekwĩyaka thĩinĩ wa siasa cia Kiambu. No atuĩka nĩ ekũnengĩrwo gĩtĩ kĩu. No anengĩrwo gĩtĩ kĩu aikare kuo mĩaka 3. No gũgakinya atĩ gĩtĩ kĩu nĩ gĩgamũteithia gwaka siasa cia Kiambu nĩ nyamuno. Tu ICT thĩinĩ wa Kiambu ndirona andũ gĩtũteithia. No ekwarahirwo kĩruta gĩtĩ kĩa ngirigaca, gĩtĩ gĩa transport, gĩtĩ kĩkota kana gĩtĩ kĩa Herode iteithia Kabogo rĩrĩa arĩ gavana Herode nĩ amehota kũmĩrutĩra wĩra. Icio nĩ hota kũmũteithia. Nĩ tondũ arĩa appointetwo nĩ ma performance, nĩ andũ manakorwo me thirikari-inĩ, nĩ andũ mahotete gũkorwo magĩcenjia bũrũri ũyũ witũ. Ona tũngĩrora wega mũno ona kaunti itũ ya Kiambu rĩrĩa gavana Kabogo arĩ kuo, niĩ ndĩraria itekũhithĩrĩra nĩ mũĩ na mũingĩ wothe nĩ ũĩ thibitarĩ ndĩagaga ndawa. Hamwe na arĩa mendekithĩtio iturwa-inĩ cia maminista, angĩ arĩa magathũrimwo nĩ hamwe na arĩa mendekithĩtio iturwa-inĩ cia mabarothi na arũgamĩrĩri a honge itiganĩte cia thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Jehia. Tũikire ũkinya hau tũkinyĩte tũgacokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitania na ithuĩ. Ona twacokereria twĩna riboti makĩria. Twacokeria tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũrĩ namo. Nĩ mĩeri 7 kuma rĩrĩa ũmomori wa nyũmba watabanirio matũra-inĩ marĩa marigicĩirie kana marĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Nairobi, na gũkinya rĩu kũrĩ matarĩ mona andũ ao na angĩ matũire methaga wĩikaro. Marigitwo wa mohoro ũgĩtwa ithira wa andũ atĩ nĩ acerete itũra-inĩ rĩa Mathare kũrĩa mĩciĩ mĩingĩ yaharaganire na arĩa matigĩtwo marĩ na mwĩhoko wa atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ magakorwo makĩagĩrĩrwo nĩ mahinda magĩtũcorera mbica ya kĩgirĩko kĩrĩa marikirio thĩinĩ wakĩo materĩgĩrĩire. Mbica ya kĩgirĩko kĩa mbura ya munĩko nĩrĩa yatigire makiri ma bamĩrĩ na kĩrĩro hamwe na hathara ĩtangĩtarĩka mweri-inĩ wena mwaka ũyũ ndĩrĩ yatharĩka meciria-inĩ marĩa matharĩirio ũikaro arĩa maikaraga hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Nairobi o hĩndĩ maiguaga marurumi makahahũka. Mbura ĩno ĩrĩa yaurire mĩeri 2 kĩrũmanĩrĩrio yatigire aikari ayo theri no meroragĩra nyũmba ciao ikĩmomorwo matarĩ ũndũ mangĩka. Watu wenye wako hapa hawawezi toshea tena, hizi nyumba zimebaki hapa juu. Na then majority ya watu wengi wanaishi hapa ni watu hawanaga pesa such that akienda mahali ingine kutafuta nyumba atapata nyumba ni 5,000 na maybe inataka deposit ya 2 months, mnajua hivyo, so anataka na 15,000 atagodi alipe hiyo nyumba. Mĩeri 7 thutha ũcio sasa ndio hapa ndio mahali nilikuwa ninapikia
Mlango ndio hiyo. Agnes Okoyo ndari ona mwari uria worire muyuro-ini uyu uria wamutigire tucukuru twiri na ngoro itari yaiganira turamukora akirorera rui ruru na matarania ma kuria mwari arorire. Kulikuwa wakati nilikuwa naenda kwa mochari, napata sasa zimeharibika, dudu ndio zinatoka na lazima mpaka uende uangalie kama yako iko. Sasa nikaona tu sasa hakuna haja niende. Msijana yangu ndio sasa alikuwa anatembea kwenda kuiangalia. Anakuja sasa ile anaenda, niko na nia labda atapata mwenzake. Akirudi ananiambia iko hivyo, hakuna chenye amepata. Namwambia ni hali ya Mungu. Ilifika wakati nilienda nilipanga nikaenda nikamsomea tu misa. Mitani kuma muciĩ kwa Okoyo turacemania na Phyllis Wangari uria utoro wake arehokeire nyumba cia gukombora, riu ikaro wake wagarurukire na gutuika mugunda wa mboga na indo ngurani, gutwarithia na mbere muturire wake na ciana iria imurorete iguru, no giko kia mieri 7 mihituku arakiririkana taira. Ndari muikari wa guku, nyumba ciakwa ciari haha gukoro na kuhanditwo mboga, na ni ndari na nyumba ndari hagia ndonaga ciringi o mweri, ni ciathire ciothe na mai. Mai maria mathereririe nyumba cia aikari a mwena uyu wa Mathare makuire mioyo ya andu 11, undu uria watigire aikari na ironda cia ngoro kuona mĩĩrĩ ya andu angi 3 ndirioneka. Itora riri ritu ni tuorirwo ni andu mangikinya andu 7, na andu acio ni matuturaga tondu ni turateithanagia. So there are those rituals that every clan has its own ritual. So kuna wale walibeba sanduku ndio, lakini wakaenda kata mgomba ndizo weke ndani kusahau jamaa. Cause hizo mwili zao zipatikana mpaka leo. Ona kuri o thutha wa thirikari kumerera uteithio wa indo cia mahuthiro na kigina kia 10,000 o family, maugite thirikari ndigana gutia kiraniro giki amu matoire marorete na thome kuri uteithio ungiuma. Mamwe ma matura maria magagiro ni mbura ya muyuro mieri 7 mihituku ni ta Mathare, Mukuru, Huruma, Babadogo, Jiro, Bosnia, Utawala. Maya mario mamwe ma mateta ma aikari aria maikaraga hururuka-ini cia rũĩ rũrũ marĩ na mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ rĩkara rĩmerekeire. Aca ithuĩ maticia tũkorire tondũ tũiguaga andũ nĩ marandĩka na nĩ kũrathianga atĩa tondũ tũtiarĩ kambĩ. Niĩ ndona ha gũkoma ndiakomire kũrĩa andũ makomaga. Rĩu arĩa maheheagwo nĩ arĩa makomaga kambĩ. Rĩu nona niĩ ndingĩahotire gũkoma na situation ĩno yakwa ya mũrimũ na kĩ. Rĩu uria mangiona mekere niguo megwika no riu nio mena authority ithuĩ tutiri na hinya riu twetagirira Ngai. Still tunaishi na uoga ya kuangalia serikali hawatutetei. Hii serikali inakubaki imetuumiza juu hata sasa after kupelekwa zile maji kupelekwa, angekuja na solution ya kutuambia tafuteni mahali na walipa, ingekuwa ni afadhali. But unakuja tinga ndio inakuhamisha. Unapata wamama watoto wako kwa barabara. Watu walikuwa watu wengi na ni watu wengi waliadhiriwa. Sasa ni usaidizi ya serikali yaone bile wanaweza kutusaidia. Kuria gwatigarire thutha wa nyumba kumomorwo gutigitwo kuri kundu gwa kuramata maria maturigiceirie, amu andu ethi ni moete mweke uyu kururumura mayu ma gutwarithia na mbere urimi na makoria thirikari kumahura njeki kuhitukira tabarira ira iri rungu rwa ministry maria maturigiceirie ya Climate Works niguo kuibaibia mihuko yao. The idle lands vile mnaona nimeweka vijana groups waanze kufanya hizo farming. Hizi farming za mboga. It's only animal we cannot keep on huku because security yake. Kufanya mambo na cultivation simply because walikuwa wameka structure zao. Na since gava ilikuja ikisema like wanataka kudeal mambo na environment, ndio wakakuja na hii idea. Because at least pale hivyo anaweza pata 10 bob yake. Nini kisha kuwa sasa unaona ni rainy season. Yeah, so nini na kamaraka, mboga ina kamaraka na anaweza kuchukua apeleke pale kwa small scale watu wa biashara wa mama mboga hao hivyo. Ona thutha ucio miena ĩngĩ nĩ ĩcokete kamomorwo na itũmi ngũrani ta Woodley mwena wa Kibra uria uratigire makiria ma family 43 itari guikaro ihinda rĩa kahĩndĩ meruka o mũndũ ihenya-inĩ rĩa guthara kĩrĩa angĩhota. Na ica ikuhĩ mwena wa Kayole itura rĩa Nyamavila
Umamori uria utigite makiri ma family 50 itari gwa gwita mucii gukirikana kwina itanga cikoretwo ikimereria mugunda uyu mata kuona tirita ria mbere aikaria ya kumomorerwo. Umamori uria uthite na mbere na kuhatiriria muingi na njira nene. Maya o mamwe ma matura maria mamomoretwo mwaka uyu, muingi urathie na mbere na kwiyuria nere thirikari ikamakua tha. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waithira wa Nduati. Egio Waithira wa Nduati ni kumenyithia muingi bururi-ini iguru rigie kiriro kia andu aria mathamitio matura-ini matiganite muno makiria guku kaunti-ini ya Nairobi. Kogene ko President William Ruto ni ahinyiriirie aciari mekirire hari uhoro wigie gukindira mitugo kuri ciana ciao, akiuga ino noyo njira ya kuhurana wongerereku wa ngero iria iratungio atumia na airetu hamwe na wendie na uhuthiri wa dawa cia kurevia. President uria wariti ari uhiki-ini kuria kaunti-ini ya Mombatha kugwete ciiko cia njuragano na nginya ngero kuria atumia na airetu ciumanite na ciiko cia muingi bururi-ini kwaga mutugo na kunyarara atumia, akiuga thirikari ni haririe kung'ethanira na aria marauna watho. Children are a blessing from God. Watoto wetu hawa tumepatiwa na Mungu ni baraka. Na mtu akikupatia, Mungu akikupatia baraka ya watoto, take time na wale watoto hawa, washughulikie, wasomeshe, wafundishe, kama ni Qur'an ama Biblia ama dini yoyote, ili wasipotee. Kazi ya serikali ni kupambana na wahalifu, lakini wale wahalifu ni watoto wametoka kwa manyumba zetu. Kabla ya watoto kuwa wahalifu, tafadhali sisi kama wazazi tuwashughulikie. Ni kuma na igongona rihiki wa mwanya kanitha-ini wa Gatoreki wa St Francis of Assisi kuria Ruiru thiini wa kaunti ya Kiambu, kuria andu eri matari na uhoti wa kuigua kana kwaria mahikanirie. Father wa kanitha uyu na kuhonerwo uguo Charles Njoroge auma na ihinda iritu akinyitithania endwa cio eri kuona ruthiumi rwa njira ya ciiko ti ingi marui, na riu kanitha na nginya mathukuru ni ihinyiriirio gukorwo igikirira ruthiumi ruru ni undu wa aria matari na uhoti wa kuigua kana kwaria. Tore mwandikitwo wa mohoro gwitwo Moses Kige uria uma uhiki-ini ucio aratariria. Kanitha-ini wa Gatoreki wa St Francis Ruiru nikuo Agri Opale na mwendwa wake Flavian Achieng macenjanirie mehitwa na mohofengo cia uturo thiini wa uhiki wa mwanya, amu eri matiguaga kana kwaria no maragia na njira ya ciiko, uhiki wao ukirugamirirwo no andu tao. Ngai ni amateithia na mahoto kindia muthenya wao no uhiki wao watuika wa kwagirira muno makiria. Undu uria uri oho no challenge ya communication between us ithuita the rest of the congregation and the deaf. No ugirora ni ukuona hatire na challenges icio nene ati ungikiuga ati ki na gacoka ngamenya atiri ni wendo unyitithanĩtie ũhoro ũcio. Father Charles Njoroge uria niwe umanyitithanirie akigia na ihinda iritu hindi ria endwa acio megwikiranaga mbete, amu no nginyagia mangiaranirie na mekirane mbete ihinda-ini rimwe. Na vile wakati wa kuweka pete anahitaji kutumia mikono yake, kutumia ishara kusema yale maneno ambayo anamwambia bibi yake ama bwana yake, na bado wakati huo bado yahitaji kushika ile pete. Ministry ya Githomo ikiurio guthomithia mathomo ma utauri na njira ya ciiko thiini wa mathukuru iri ta njira ya guthinga mwanya uria wiho gatagati ka andu aria maragia ta mutugo na aria maragia na njira ya ciiko. Ona ithu turahota kwaria tumenyera ngũnji icio na nigetha ona rĩrĩa tũraikarania na andũ acio matige kuona marĩ andũ a kando, maiguage maiganĩire harĩa tũrĩ. Shule mbalimbali waweze kufunza lugha ya ishara kwa sababu ni muhimu sana kuweza kuwasiliana na watu ambao hawasikii, iweze kuwa incorporated kwa curriculum. Nigetha communication between the deaf and the other people who can be able to hear ikorwo smooth.
endwa aya eri makoretwo makiuhana na makaraniria na njira ya ciiko no hiki wao warugamirirwo no andu aria mararia na njira ya ciiko giki ari kionereria kiega ati nima uhiki wi murio. Ino ni ceceni ya Inoro TV kanitha-ini wa St Francis Catholic Ruiru na ni njitagwo Moses Ngige. Thank you muno Moses Ngige. Uhiki wi murio wangari teka uhiki wi murio uhiki wi murio. Haya tuma kuu kaunti-ini ya Kiambu kugina kuo family na arata ni macemanitie mwena wa Serin Birundi guku ni thiini wa kaunti ya Trans Nzoia kugira ohoro Haman Igambi uria ari muthurimi munene wa mohoro ceceni ya Citizen TV ire rungu rwa kambuni ya Royal Media Services. Igambi aririkanite to mwandiki na muthurimi wa mohoro wi gatu no uria wekireire wira wake hatari itherwo akirugamirira ceceni ya Citizen TV na wirutiri wake hari gukuria tarada cia andiki ya mohoro matiganite. Mutumia wake Susan Igambi aurite wirutiri wake ndukariganira ngoro-ini na meciria-ini mao agicokeria ngatho ni kambuni ya Royal Media Services Dagitari SK Macharia na munini wa muikariri giti Gathoni Macharia aria maheire muthuri wake mweke ucio wa gutungata augite makiria ugo ni makoretwo marugamite na family iyo mahinda-ini marito maria makoretwo namo. Citizen kiongozi aliweza kukaa pale mpaka miaka ikasonga tukikula vizuri. Na taifa hili limepoteza mtu wa muhimu sana, na kama vile kijana yake alikuwa anatuambia ni mmoja ya wale wachache ambao walihakikisha kwamba wanapigania uhuru wa uandishi wa habari, kwa sababu pale nyuma haikuwa rahisi kwa sisi waandishi wa habari kuweza kuandika taarifa hivi tu. Ana uhuru kohoro muthuri ugwitwo Haman Igambi. Andu aria mena uhoti ni moretio kuririkana aria matari hindi ino ya mambura ma thiguku niguo andu othe magie na mweke wa gukungwira mari na gikeno. Niritana rikitio ni gikundi kia andu aria megatu kuria kaunti-ini ya Murang'a ameba gikundi gia Summer Springs mari mwena wa Maragwa kuria matugite akuru na andu aria mena mawathe na iheo itiganite toria Victor Kenothia aratariria. Family nyingi itariirie ati itire na irio cia kuria makiri ihinda-ini riri ria thiguku ya Christmas na mwaka mweru kumana na kwambatira gwa thogora wa muturire amwe makihoka uteithio wa andu a wendi mwega. Thirikari iturore na ritho ria tha akorwo ni uturo indo iguithagũithio nigetha tuhote guthie na mbere. Na nitugukena ria tukuona ciana citu igitherema ona taya matheremete makenda gutuhe indo iria cia andu aria akuru nitugite ni thengio. Aya hamwe na andu aria mena mawathe mekinyitie itura-ini ria Sama na kuria marianire na gikundi kia andu mari gatu Murang'a memba Summer Springs na aria ningi mamatugite na indo cia thiguku cia guthie kurianira na family ciao. Umuthi twina andu ta 200 uguo na twina indo cia duka-ini ni undu wa gucerekea Christmas na twina mirigiti na matures tuhetwo ni muthuri umwe murata witu wa guku Samari Mr. Monga na twina mwihoko atio mundu ni akuinuka na matures na mirigiti tairi na kindu angihota kuria over Christmas. Igenete muno ni gutwika ati kuna andu matuigwete andu awathe taro tutiririkanaga ni andu aingi guturirikana andu ta ithure mahana andu aingi ni maturekanagio ro uguo. Ni ngauga ni wega ngacokeria mwene giikaro giki ngatho makiria ni kuririkana andu a mithemba yothe kwina aria mena mawathe na mirimu na angi akuru makiria nikio ni ndiracokia ngatho ngera Ngai amaririkane na mahe nyingi cia kutugana. Gukiri uguo muingi ni uritio guteithia aria hinyiririku mambura-ini maya ma thiguku ritana riria rihinyiriirio ni muthikabu wa kanitha wa Anglican Murang'a South Julius Karano. Na koguo guciarwo kwa Jesu kwagire gukorwo gwi gikeno kinene tukiona mawiko maria Ngai atwikire na iheo iria tungihota kugayana na kurianira hamwe. Koguo andu makikenera Christmas ya mwaka uyu mamenye ni thiguku no ni sikuku na itakuwa sikuku twarora maundu maria manene Ngai arathie na mbere na gutwikira na maria gutwikira na tukahoya ati andu aria maririkanaga andu aria mena mathina taya Ngai akamarathimaga. Ihoya riakwa ni ati Ngai atwongerere wendo ucio twina guo umuthi athie na mbere agitwongagirira tondu wendo niguo Ngai ahunjite kana ibuku ria Ngai riroiga tuikarage twendanite tondu indo cia guku thi no cia guthira
na toguo Bishop Wiga korwo kwa hotekeka wona bururi-ini na matura-ini maria maturigiceirie o mundu ajikwa hena kanyamu akwena mirengeti iri akaruta omwe kana akorwo na kagoti kamwe kanengeri uri utari ngwiciria bururi uyu witu no ucenjie. Ngiribotera Inooro TV kuma Sama Maragwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Thank you Victor, na riboti yo nĩ matũtikariganĩrwo nĩ arĩa tũrĩ hakuhĩ nao, kana mena gĩa kũrĩa kana matarĩ, tũnyitanĩre tũrĩanĩre tũnyuanĩre tũkenanĩre. Twamba tũikĩrie ona twacokereria twĩ na riboti makĩria. Twacokereria na riboti ya mwanya ĩgiĩ ũrĩmi. Harĩ bata wa arĩmi gũkorwo makĩhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩmerera, muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra ũgacĩru wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ, oro hamwe na kũhukia ũnyihu wa irio kaingĩ ũrĩa ũcũngagĩrĩrio nĩ kwaga imera njega. Nĩ rĩtana rĩtĩtĩrithĩtio nĩ arĩmi kuma kaunti-inĩ igĩrĩ, Busia na nginya Naikuru, arĩa makoretwo makĩhĩmbĩria ũrĩmi wa ũndũire na wa kĩmerera, makĩrahĩra ũguni na umithio ũrĩa magĩte naguo kumana na ũrĩmi wa mũthemba ũyũ. Mwarigito wa mohoro gwĩtwo Sam Njuguna nĩ atuĩkanĩtie thĩinĩ wa kaunti ici cierĩ kũrĩa onete mweke wa kwaranĩria na arĩmi matiganĩte, na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie ĩgiĩ ũrĩmi wa kĩmerera. Ucenjia wa mahinda ukoretwo ukigiritanio nginyanagia na ukunderu wa magetha mĩgũnda-inĩ, ũndũ ũrĩa wonekanĩte kũiga hatĩka-inĩ kĩoneki kĩa bũrũri kwĩhũnia mũgarũ na mĩaka ya nahau kabere. Mũtaratara wa ũrĩmi ũthiĩte na mbere na gũcenjia, arĩmi makĩhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩrĩu na gũtirika wa kĩmerera. Na chakula ya kienyeji haitingiki sana kulingana na hali ya mabadiliko ya nchi, kwa sababu venye tulikuwa tunapanda ndio huwa inaendelea tu kumea, inamea tu, mradi tu iwekee ile mbolea ya kienyeji utaipata inaendelea vizuri. Ende gĩcigo-inĩ kĩa Butula kaunti-inĩ ya Busia, ũrĩmi wa kĩmerera noguo ũthiĩte na mbere na kwĩrahĩrwo kuma harĩ o mĩharĩrie-inĩ ya mbegũ cia kũhanda, mĩigĩre yacio o hamwe na ũrĩmi, ũgĩ ũrĩa magayanaga marĩ ũnyitanĩri na ikundi cia kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Lakini zangu za kiasili ukikuja utaona tu iko kwa guard, kama ni hii unaona tu nimeweka hapa, na utaiona tu nikiitoa tu na unaiona tu kwa macho yako mwenyewe vizuri tu vile iko. Lakini wakati nishavuna hiyo mahindi, nitachagua ndani yale mahindi yakauke kabisa kiasi ya kuanza kudondoka yenyewe. Sasa hapo nitaweza kuitengeneza vizuri, na ninatumia jivu ya maharagwe ama soya. Baada ya kuzipiga soya na maharagwe, nachoma hizo vitu na ninatengeneza. Zikisha kuwa laini kama jivu, naweka kwa hiyo mbegu yangu ambayo nimekusudia kuipanda. Hata kama yenye nitataka kuuzia wakulima wenzangu, ninaihifadhi hivyo. Natafuta kitu kama mtungi ambao una maji, nitie hii mbegu na hii jivu na nifunike. Hakuna kitu inaweza ingia. Ũhũthĩri wa thumu wa kũnorithia tĩri wa gwĩthondekera makĩũgweta ta umithio magetha-inĩ mao. Majani ya shambani pia huwa nailete hapa. Nikishailete hapa tena itarudi kwa shamba. Sasa hakuna kitu yenye huwa natupa ati ni mbaya kwa shamba yangu. Makaratasi ya nylon peke yake. Ile jivu ya nyumbani huwa tunamwaga. Ile mbolea yoyote tu yenye nimetengeneza huwa naleta hapa. Lakini nilienda nikapata huko India, wamama wanaamkanga asubuhi na magunia, wanatembea wakisafisha town, na hiyo wanafagia hiyo matawi yenye yanatoka kwa miti hizo wakiweka kwa magunia. Kumbe wakienda nazo wanaenda wanaweka kwa piti. Sasa hapo watakuwa wanamwaga tu jivu, wanamwaga kila kitu hivyo hivyo. Ikifika wakati wa kupanda wakirudisha kwa shamba, mahindi yao inafanya vizuri sana. Na hapo nikajifunza, mimi siwezi kuacha tawi lenye limekauka likae tu hapo siku 3. Nafagianga kila saa nikiweka compost yangu ambayo itanisaidia next year ama for the next season ya kupanda. Nĩ ũrĩmi ũkenereirwo nĩ kũgacĩrithia bũthi wa irio gĩcigo-inĩ gĩkĩ na kũnyihĩria aikari thogora wa ũtũũro. Sababu hata hiyo mandazi nikishatengeneza kutoka kwa unga wa muhogo na ndizi, najua sitakosa sabuni, sitakosa shilingi ya kushaga. Kama ninahisi maumivu sitakosa Panadol. Kwa hivyo kuna vyenye inanisaidia mahali na inaokoa hali ya uchumi. Mihogo tena matawi yake unaweza itengeneza mboga, na hiyo mboga inakuanga mboga tamu sana, na pia hizo mboga huwa tunauza. Unaona yote inaweza ni chakula
tena ni kitu yenye inatuletea pesa. Kwa mfano kama hii viazi, hizi viazi huwa tunatengeneza nini? Unaibonda mboda na hiyo unga ya chapati, unaitengeneza mandazi, na hiyo mandazi unapeleka sokoni unauza. Ukipeleka chapati ya mihogo ama chapati ya viazi kwa soko, ile chapati ya unga ngano itabaki, sababu hii itakuwa mzito. Ukikula moja mtu anasikia ameshiba, na huwa wanauza na wanapata pesa. Hiyo unga ya wimbi pia huwa tunaitengeneza, unaichanganya na soya kidogo, unaitengenezea watoto. Matariirie kwihotha kwao urimi-ini uyu kumahotithĩtie kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera amu kĩmera matiagaga bũthi makũmbĩ-inĩ mao. Thabarĩ itũ ĩcokete gũtwerekeria mũgũnda-inĩ wa Beatrice Wangui na Francis Ngiri thĩinĩ wa kaũntĩ ya Naikuru, arĩa onao kuma ũgĩ-inĩ wao wa kũmithia mbegũ na gũciga bengi-inĩ cia mbegũ matarĩirie kũrirũkĩtie ũrĩmi wao na njĩra nene. Ũrĩmi ũyũ wa kĩmerera ithuĩ tutihũthagĩra ndawa nĩ tondũ nĩ twĩthondekagĩra thumu witũ, na nĩ tũrĩ mĩthemba mĩingĩ ya gwĩthondekera thumu witũ. Nĩ tũrĩ thumu twĩtaga cold compost, icio nĩ indo iria ciothe ciumaga thĩinĩ wa mũciĩ. Nĩ tũrĩ ĩngĩ twĩtaga mbokaci ĩrĩa tũthondekaga ĩkahĩa na ihenya. Nĩ tũrĩ na thumu tũrathondeka wa magunyu, tondũ rĩu wĩra witũ nĩ gũthondeka ũhoro wa tĩri. Irio cia kĩmerera ũngĩtwara thoko itirũgamaga, ona ituhuragirwo thimu tukionda ngwacĩ ya muthemba wa blue nayo, turenda marigo ma muthemba fulani, turenda mboco fulani, itirugamaga mbegu citu tondu wa mbere tutihuthagira ndawa, tutihuthagira fertilizer, uguo ona wendia tunyinyi ukona faida, gutire hathara uraruta. Uthuthuria kuma honge-inĩ cia kũĩtana mathĩna ma ũcenjia wa rĩera nĩcio Biodiversity and Biosafety Association of Kenya hamwe na rwa African Biodiversity Network ũkĩonania ũhũthĩri wa kemiko ũrĩmi-inĩ nĩ ũkoretwo ũgĩcangĩra harĩ gũthũka kwa marĩa matũrigicĩirie, makĩria rĩrĩa kemiko icio ciatukana na tĩri. Naga nĩ ũndũ wa Biba ABN nĩ tondũ support yao nĩ tũmĩte tũkorwo twĩna kĩndũ gitũ gĩa kũrĩa na tũgakorwo tũkĩhota kurima migunda-inĩ ĩrĩa twetĩkĩtie atĩ tũtingĩhota kũruta irio kuo. Kwoguo nĩ tũteithĩtie nginya gũtuonia matekinoronjĩ marĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrĩma, tondũ ta gũkũ gwitũ gũtirĩ maĩ, ona tũtirĩ maĩ ma rũĩ, tũtirĩ maĩ ma mũberethi. Hĩndĩ ĩrĩa wahũthĩra ndawa, mbura yaura, ndawa icio icoka igathiĩ kũrĩa maĩ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna rũhuho rukoya ndawa icio ruhana rutarukunguru gathi mabati iguru mbura yoira rugoka matangi manyu. Narĩ njĩra ya kũrigĩrĩria tĩri gũte ũgunyu na ũruru waguo, arĩmi aya nĩ matarĩirie kĩhonia kĩgiĩ thĩna ũyũ. Miti ni mzuri na tena miti hii hewa yake ndio inasaidia hii chakula kukua, sababu inaipatia nguvu ya kuipeperusha kuitoa chini. Kama miti iko karibu, kama umepanda mahindi nayo inasema paka mimi nikue kama wewe miti, na kumbe inakujanga inakuletea chakula. Ana wakubali kufanya kilimo, na hii kazi atakubali kama ameanzishwa akiwa bado wako kwa shule za msingi, kwa sababu mtu akitoka tu hapa akiwa hajui maneno ya kulima alafu amefika university anaambiwa ufanye maneno ya ukulima na kwa akili zake hiyo maneno ya ukulima haitawezekana. Lakini wakianzia wakiwa wadogo hivi, kuanzia ground tu kama ECD hiyo shule za chekechea hizo, wakianzia hapo wafundishe maneno na kukulima, wakuwe wanaonyeshwa mbegu, wakiwa wanaelezewa hivi ndio tulikuwa tunafanya, hiyo kitu ianze kukua ndani mwake, akiwa mkubwa atakubali kufanya. Gũthiĩ na mbere mendekithĩtie bũrũri wa Kenya gũkũrana mbegũ cia kĩmerera na gũthengia mũkana wa kũhotomia ũcenjania wacio bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Kũrĩ iharo-inĩ gũkũ na kuomanya ũrĩa maũndũ maikaire kuma ũhoro-inĩ wa rĩera kũrĩa thĩinĩ wa kaũntĩ ya Embu. Athaki a thukuru wa All Saints nĩ mahotete gũkorwo magĩthaka mũthako wa gonya ũrĩa nĩ wa athaki 15 oro mwena, na timu ĩyo ĩkambara na makĩria mwaka ũyũ makĩhota gĩkombe mbĩtĩka-inĩ cia mathukuru ma secondary ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Marigitwo mohoro gwĩtwo Mũgũre wa Karũirũ yagĩte na mweke wa gũcerera timu ĩno na ũtũharĩria riboti ĩno.
Uyu wari umwe wa mithenya mweri-ini wa kanana mwaka uyu tauni-ini ya Embu, aikari, atongoria, arutwo na anyititemi makiamukira na mucii imwana cia timu ya Gonya ya athaki 15 oro mwena a thukuru wa All Saints. Anake aya riri rita ria mbere thutha wa kugeria munyaka wao muthako-ini uyu magitiria mororo ma njamba cia miaka mingi kuma Uganda St Mary's Kisubi na kuhotana gikombe mwaka uyu. Tulianza pole time ya COVID nini tukamaliza, and then in 2023 tukajaribu kila kitu tukafika mahali tulifika, and then came back tulifika in all the finals we tested and then tukakuja this year in 2024 we really wanted tulikuwa really wanted to win all the stages. Coach Benson Mwenda noria ukoretwo na timu ino makinanio the Titans akuma yathondekirwo mwaka wa 2021 ni ataririe gakoretwo kari karugendo. We really tried and tukajaribu sana kuona mawaidha from sides to sides, hata mimi nikasik mawaidha the fitness levels nika improve, the feeding levels tuka improve, and then that how the best thing came, even the skill wise. Na kuona matingihota gutherema hatari kunyitirirwo ni urugamiriri wa thukuru ino, murutani munene Franklin Chabari ni ataririe itanya riao oro kuma kiambiriria. Sana tunachukua vijana wa kidato cha kwanza ambao wako na ujuzi kidogo wa kucheza mchezo wa raga, hasa katika shule ya msingi. Wakija hapa wengine huwa walianza kucheza raga wakiwa na miaka kama 4, 5, 6 hivi. So ile tunaita grade rugby, wanacheza grade rugby. So akija hapa sasa ni kuendelea kuwapa mafunzo, na kila mwaka huwa tunaleta wanafunzi kama 6, 7 hivi. Michezo ni njia moja ya ku develop self efficacy, as in mtu first of all kijana ajiamini, ajiamini anaweza fanya kitu hata kama ni kitu moja hiyo tu, hata kama ni michezo. Athaki aya magikungwirwo ginyagia makiria akumana na wiki wao wega kirathi-ini. Top student captain definitely ni A student. Wengi wao hapo kwa hiyo rugby team ni the top students wa the different classes, na sana ni wanasukumana na wanasaidiana kifikira kwa uwanja. Ndeto ino igikirwo mukonde ni captain wa timu ino Brian Oyugi. Majority of us tuko form 4. Imetusaidia sana kwa sababu wametulipia fee na vitu zote zingine. Pale darasa pia imetusaidia kwa sababu most na Togo shokere gatho cia mwanya ni kunyitana ithuĩ tũrĩkĩrie hau nigetha tucemanie rĩngĩ mũthenya rũciũ twagĩkũmenyithia marĩa mangĩ tũgakorwo namo gĩthiaga na mbere na meharĩria ma thigũkũ ya Christmas. Tũikaranaga tũririkane na arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Ndĩrenda thome ndũmĩrĩri 2 tu na mbere ya kuma mũndũ gwĩtwo Ngure. Kadeno gwĩtwo Ngure nĩ ya Gĩtarũ, handũ ha mũthuri wĩtagwo Thuku mugaithie mwana mundu gwitwo John Ng'ang'a kuma kuria mwena wa Gikuyu. Mr and Mrs Simon Mahuro onao ni magaithike o haria mari kuria kaunti-ini ya Nyeri. Giana utuko mwega ni njetaga muriki wa mucoki tuma hamwe na Liz Wangari ari mumemerekia witu na thiumiro tauri na njira ciiko. Tucemanie muthenya wa rucio mohoro ma thaa 7 na nginya ma hwaini na thaa 3. Giana utuko mwega.